Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ngũthi mũno ĩthĩ no nĩ andũ erĩ mendaine mamisanaga na macemania magakisana nĩ wendo nĩ mũhiũ kũrĩ thitima nĩ ũrerwo mbata kĩgunyũ wanyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa kĩa mũtwe gĩkĩambũrũrũka ngĩcoka nĩ ndakorire mwanake ũcio akĩa nĩ kuwa bodaboda rĩu nĩ ambĩtie gũkuwa na bodaboda oire kibikibi yarĩ hau nja wa broti na agĩthiĩ ũguo nĩ ndaingĩra nyũmba therie to no wiki ĩyo ndirarĩ kuo so dustbin nĩ ndakorire mĩbira mĩhũthĩre na ina nginya thakame so hakuna kitu iliwahi niuma kama hiyo ndaturirwo ndaiguire ũru hiyo siku ndo nilijikatanga hapa haha ndetemire ndemorito ndendaga kwĩyũraga oh my uguo na ndacoka kwĩiguĩra thibitarĩ kanisa reke wendo waku ũikare ũkorwo wendo waku nĩ ũcio ndikwenda wendo ũcio wagũthũkia mũndũ hakiri nĩgetha wone kamwe kĩamũiye mbeca nĩ kĩcimoki gũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maheni mawara maingĩ ta gathungura Hello and happy new year. My good name is Nancy Blessings. Na ukiniona hapa kama kawa, I am here to encourage you to start that thing that you have always wanted to start. And guess what? Leo tuko na Mugithi ndani ya nyumba. I cannot wait to introduce my guest. So coming back, I will be letting her introduce herself to us. So stay tuned. Rĩu kũruta maheniko makuhenio mothe mwendwa wakwa tondũ rĩu nenda gũkora mũrĩ na tina mũhĩmbanĩirie nguonaga na tino kanjĩra ũyũ mũrutaga wĩra nake aromemerirwo meromba ti niĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩgire rũme nĩ njegeni kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ngũthi mũno ĩthĩ no nĩ andũ erĩ mendaine mamisanaga na macemania magakisana nĩ wendo nĩ mũhiũ kũrĩ thitima nĩ ũrerwo mbata kĩgunyũ wanyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa kĩa mũtwe gĩkĩambũrũrũka nĩkĩo ngwĩtaga misisi namba wani ngabure ndia woka ayo reri yo ngũthuthagĩre otakana we nowe misisi namba wani ngabure ndia woka nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 45 ngaigua ndĩ wa 25 Wow. Mambo? Poa sana. Karibu sana. Asante. Unaimba vizuri. Thank you. Oh God. Karibu ni sauti wa studio. Sitaki uache. Asante. So welcome here to Jahu. Thank you. Nitondete ageni muno. Nitondete kuinirwo. Tari njiguaga wega biũ. So just salimia our viewers. Ũgĩtwĩra rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũkiumĩte. Ngeithĩka mwĩroreri nĩ njĩtagwo Nimo James. Mũini wa nyĩmbo cia Mugithi, mũini upcoming. Nyumĩte kũrĩa Mũrang'a handũ hetagwo Makũyũ. Ũciarirwo Makũyũ? Njiarirwo Makũyũ Mũrang'a. No ũkathomera kuo? Ngathomera Makũyũ. Yeah. Aciari aku meho erĩ? Aciari akwa marĩ ho erĩ. So umelelewa na the both parents? Yeah. Mko wangapi home? Tuko wengi. Wengi ni wangapi? Tuko wengi. Ndĩ namba 10, arafu thutha wakwa harĩ na erĩ, koguo twĩ 12. You're 12? Yeah. Okay, first born akora miaka ngapi? Okay, ndingĩhota kũmenya tondũ andũ acio nĩ ingĩ. Andũ 12 nĩ ingĩ. And you are the 10th? Yeah, niko number 10. Okay. Hai acio angĩ me mbere yaku nĩ mainaga? Okay,
my first born brother no wĩinaga. Okay. Gospel, but nĩ mũini wa gospel. Yeah, no tũtirĩ na mũini ũngĩ. Okay. Yeah. That's nice. Ũciarirwo Makuyu, ũgathomera primary? Yeah, na secondary okuo ndarĩkĩria gĩthomo kuo nginya form 4. Okay. Yeah. Hĩndĩ no wĩ cukuru rĩ, warĩ mwana nĩwainaga? Tuge ũguo. Okay, ndĩ cukuru nĩ ndainaga. Ndakoragwo wa CU, by the way. Ndakoragwo wa prison worship CU. Rĩngĩ nĩ ndetagwo nĩ andũ ndĩmainĩre, makanjĩta handũ maikaire, arutwo wenzangu makanjĩta harĩa marĩ ngamainĩra, na nĩ makenaga mũno. Hĩndĩ ĩyo no iguaga wĩna thauti ĩno ya Okay, rĩu hĩndĩ ĩno ndĩramainĩra rĩ, ndirĩ ndĩramenya ndĩ mũini. Nĩ kũrĩa ndĩrona ndĩraina andũ magakena, but sijajua nĩ kĩheo ndĩnakĩo, ndiamenyete ndĩna talent. Ndokire rĩu kũmenya later ndarĩkia cukuru. Okay, unapatananga na watu wengi when growing up. You know your voice is unique. Ndio kana wewe uguo. Mwabaku doge yezi endana na yangu at all. Yeah. And most of the ladies outside. Hĩndĩ no gĩkũra no menyete mũgambo waku nĩ unique, and did it affect you? Your esteem or something? Sikuwa najua. Ona ndiamenya ndĩ different. Ndiona ngũrani na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũraina. Okay. So ndagimara nĩguo ndacoka ku realize nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo talent. Nĩ kũrĩ ndamenya about vocals. Ndaigua yes, vocals ciakwa ciĩ sawa. Ndamenya no nyine na ndamenya nĩ wĩini nĩ kĩheo gĩthĩinĩ wakwa. But before sikuwa najua. Okay. Yeah. Growing up no lina challenge o ciothe? Okay, growing up rich kid, baby girl. Not really. Nyumĩte a very humble background. Ngĩkũra yes ndakũra wega, but mathĩna makwa mambirie ndaingĩra secondary. Okay. Juu wazazi wangu matiarĩ na mbeca cia kũndĩhĩra fees. Ũguo niĩ ndarĩhĩirwo admission no cio gĩthira. Ngĩana ruta ndateo cukuru. Cukuru ĩrĩa ndatwarirwo gũtĩingatanagwo but hutakula. So kwari go provided ka meal card. Nigetha ũrĩa clearete thirĩrĩ kana ũrĩa ũrĩhĩte arĩthianaga kandi kau raini-inĩ. Rĩu rĩu nĩ ũgatigwo kĩrathi, acio angĩ magathi makarĩa. Ngĩkirĩrĩria mwaka wa mbere form 1, form 2 ngĩkirĩrĩria, but hana waga kũrĩha na waga kũrĩa nĩ ũrareherwo o mũkĩhinga cukuru nĩ ũrareherwo kĩrĩa karĩthiti kĩa nathirĩ ũrĩa wĩnaguo, ũratarĩrwo ciothe kana warĩire ka ndwarĩire ka ciothe cituranĩirwo. Nimefika sasa form 2. Ndakinya form 2 nĩ twarĩkia, ilikuwa 2019 twarĩkia mwaka wa form 2 nĩ warĩka. Tukĩhingũrania after kuona thirĩ ũrĩa wothe ndĩnaguo na bado no tũrerwo na wauma rĩ thirĩ no ũgakĩria tũtigakũhe kĩndũ ta certificate gũkũ ũta-create na ithuĩ. So ngĩona okay, bado ona naona gũkoragwo atĩ nĩ ndĩratigwo kĩrathi ndirĩte, although tulikuwa wengi. Hau ndingĩcokia mũno, bado no kwarĩ na ciana ingĩ, but no nginya ũgecokia wĩta mũndũ. Ũguo harĩ hĩndĩ ndecokagia mũno. Rĩu nginya maũndũ mau ma stress mu makambia ku affect learning yakwa, ngona ndra drop. Ũguo ndĩ form 2 twarĩkia January, andũ makĩingĩra form 3 si kuingia. Ndathire handũ saluni-inĩ ngera nderio baba witũ niĩ handũ ha gũtinda tũkĩng'ang'ana na gĩthomo gĩkĩ nĩ reke njĩke ũndũ ũngĩ. Nĩ ndĩrona yani ngĩkora ndarĩ na some skills, nĩ ndahaga tũraini twa njuĩrĩ ona ndioi mũno, nĩ ndohaga tũraini kutoka nikiwa primary. Mara nini nyona ingĩthiĩ gũthomera saluni no hote. Kũrĩkia mweri wa January ndarĩ sawa tondũ ona ndatigĩtie no to maũndũ tũnini ndonagio tondũ kuoha njuĩrĩ no talent yakwa. Yeah, right. Rĩu ndarĩkia mweri wa January ndathire wĩra wa nyũmba. Warĩkia kothi ya njuĩrĩ? Ndathire wĩra wa nyũmba rĩu Nairobi. Haya. Corona yoka ya ngora ndĩrĩ o Nairobi, ũguo na gũkĩhingwo ndahingĩrĩrio Nairobi. No ndathire kwa mbere ndathiĩ ndiarĩ ndanaruta wĩra wa nyũmba handũ, arabu niĩ
ngikora ni ndathuire muno gucautirwo ni mundu, especially riria ndi innocent, ndramenya ndi innocent. Uguo ndaikaria 1 week muthuri wako ni anegenaga muno, ni anegenagia muno na akaingira kitchen kuroraga maguta, ngani murananga maguta muno guko, karore maiga na muthuri mutumia ndari na thina. Muthuri ucio ni ndamwirire ndathi wira gwita madi Friday ni ndamwirire ni ndikuhota guthi na mbere na wira. Mutumia agithaitha muno, kimwe ni ndingihota to ngoro yakwa ni yarega na ni yarega. Alafu iyo ti environment ngoreire. Okay. Na ndramenya ndrathomero mahitie tekete. Ugo ndaumire hau ningi ngikoroka he my cousin waikaraga Githuragia 45. Ndaumire Kasarani, Umoja. Ndaumire Umoja ngikoroka Githurai. Tugikara nake wiki imwe ngiona wira ungi wa nyumba. Ugo ndatindikanga kou kindu ta mieri iri. Ugo cukuru ici gicokwo ri kwanira thukuru ni irahingurwo ri. Ndirio faranie. Okay, ngithi ugo he mundu twacemanirie. Ndamukoriga petrol station ni ndathiete kuria wira ndina kabagi gakwa mugongo. Ngiuria mundu ure wekira maguta. Ni ndoragia uria ngoria, ndigona kene mwandiko. Kimuria hano nyone wira kijana uthira hari office. Ru haria ni directly ndiambire kuona office, ndambire kuona mundu ungi hau ikaire ngiciria niwe ukiri ku thiini. Kimutariria ndrenda wira kijuria ni wina maratathi o mothe. Ngimwira haha utangikihe wira tena maratathi. Oh my. We niguo akianjuria no wi munini wina miaka igana. Ngimutariria miaka igana, kijira ura guthoma niki. Ngimutariria gwathire. And the guy ajuririe kana nyende gucoka cukuru. Wow. Ngimwira he asa ni horo wa cukuru gau amboka nje tondu. Aba Hoka cukuru ta amboka nje tondu riu kwasa kuma ria njirega cukuru ni andio njirega kuhutia ibuku ri. Adige go catch up now. Kejasa ni wendete guthoma uguthie cukuru, ucoke cukuru. Aya. Ngimwira ni cukuru ria ndari ri ku ndingiheo transfer ni thiri uria wi ku, ona gutire kindu magiamba guthikiriria. So akaniambia this hega cukuru kare ndarikirie to Mwangaza secondary. Ngithie ngikora principal akinjira thie njarie nao. Ni ndathie ndaria na principal ndamuhe rugano rwakwa. Mwangaza no iko iri o Makuyu. Okay, so ruo ya gucokia na kuria. Ajokia riu na mucie But a different school. Yeah. Okay. Riu ni thie ndiyariririe ndetikirwo ri niguo riu nake kuingirira arihe fithi. Riu ni ndaingira ndathie ndaria nao principal na deputy mathikiriria thina wakwa. Principal ajerire we uka January uka kwa kwina form 5 yaimaga I think asi January marikagia March njuke thukuru ikihingurwo angi magicoka njike interview. Okay, around May. Nikapigia jamaa ngemwira ni toiguana nao na ni nderwo ngaingira kiria interview. Na cukuru cia hingurwo na ndathi ni ndeka interview yakwa ndo akomakania ngihituka. Interview itari ndana hutia ibuku. Kumanagia na hau mwanake akiri hafithi ya term 1 term 2 hindi ndaingira form 3 kindihera yothe ya form 3 form 4 akihikania. Okay. Riu akihana riu akijera riu hau ni ukugeria riu urikaga na mwari na aciari aku mutindike hau hatigara. So nikangangana tu although tutiare na kindu ithui. Oguo nginya principal gugioka principal mugeni. Sijui kama naweza kumbuka jina ya teacher but alinisaidia sana. Ni andeithagia kuriha kiria cia mbeca cia remedio mathomo ma weekend. Ni andehagira sometimes agingangana ugo finally ndarikia cukuru. Wow. Ndarikia cukuru mutorere ukiritoha ningi. Ni wahitukire? Ndiahitukire ni ndagwa. Okay, juu nirona he mundu urakunyitiriire ni ucio. All of a sudden ni athie. Right. Na nduri na mwihoko na kwanye juu tondu mwina ciana ingi ci thutha waku ni irathoma. Muciari ura wira ni umwe, my father hindi yo noe wari wira. Okay. Ugo mami witu ndari na support atuhe although ni atuteithagia haria arahota akuwa na kazi.
we ni nda kirekia kigeranio gakwa ndanyita kiria ndanyita na ndaumira bara. Na menya riu niwe na muturire. Riu ni na muturire. But nikiwa form 4 kiduta day form 4 term 1 kuna huyu kijana tukiana na kijana ya kanitha netwambia na ndambia relationship aziteke day form 4 first term nendagia relationship na kijana wa church na kijana wa kanisa. Kijana ari mwega ta kitanyama gutira kanitha kahura thimu kangenia uragira ukakanitha nike ndamwira ndiuma fair ni ungihurire ni ingimenyire uri ukakanitha ari murutwo kijana uyu acha arikitita miaka iri mbere wakwa. Okay aya mwanake twatwarana but finally nilipata ball yake au no ndagirire nda yake. That is after form 4. Yeah, after form 4. Ogo nie jetereire result ciakwa ndetereire hamwe na ball. Ndina ndari na kindu ndetereire. Ndetereire indo ici result ciakwa na kana. Una minute. Ball ulipata ukiwa shule ama after shule? After shule. Hata sikukaa sana. Ona kigeranio ni giakiumite. Gitiaimite, result ciaimite. Riu jetereire indo igiri. Na ndauma na ndamenya ndi ihude na rio no to ndatuire juga ni gucerera muciaca ria ndamenyire ndi na ihu no guthie ndathire wira mai mahiu wa nyumba ndacoka wira wa nyumba ningi mwanake no amwira mwanake ndikwamba kumwira to ndirarigwo ko chukulia atia uguo ni ndathi wira ndienda kwanza aciaria kwa mambe mamenye arafu mwanake bado ikarakwo ndakomborete. Okay na maikara broti ya gukombora no na mutingethi muikare ko ugo ni ndathi wira mai mahio wa nyumba ndari au 5,000 by the way taruta mweri ndunathira ndambikogio ni ihuriria kiroko ndirogira gutahika itarite kindu ndambia gutwika week niguo ndamuhurire thimu ngimwira uria kuhana. Imagine we ni gutheka thekire kija ucio na ni undu ndiregereire ala kijira tire thina we ogo we ogoka okay gwitu ne makuyu no ne nako macagine then kuna makuyu town oka makuyu town tuwe nyumba tukombore ni tukurira mwana. Okay so kijana ndanaruga ndoka tuoya nyumba but hata sikuka gitiro wira Nairobi ni best yakwa na tukiguithania nake tondu ndakire wira tha icire nyambate Nairobi tuteithanie wakaira nemereirwo ndathie muthurwa kundu twakoma kanitha-ini thiini kanitha ya urataki kura ukiranja ndio wathwira wake mukawa 200 o muthenya 200 muthenya no raingira 6 uriumira tha 2 magana maya no ndona aciro sawa na ndreinuka gukoma thi kanitha-ini kundu kuraura kanitha yake to ya mafati kunu kutwarara. Bali gona miezi ngapi at this point? Sai kona miezi 3 na nalala chini. Riu alafu no ndira struggle iuri akwa ni rangia muno na gutahika. Ugo ndewira-ini nginya he hindi ndathire gu serve customer ngigwa githiurura kiuru ndaitire sai metha-ini. Kiuma ruo na hau ndiauhurire kaire twaruta wira nako neko gokire clear mess iyo na ngithi na hau thutha muthenya ucio ndainuka ndiarokire wira ucio ringi. Okay gikarakara ni ngicoka gicagi ndacoka makuyu town kwi mundu uyu ndacoka mundu uyu aroka thaa 4 ndimwita muthuri kari kiura mwita mundu ngende mwita mundu ni atwa mundu tono mundu egoka thaa 4 na atigire mundu wina ihu nyumba ndarite ndanyute nari gacai rucine ni aumagara rucine rwa tene ari ka thaa 4 cia utuku ndirenda kwira hindi yo yothe ndierete mami witu kurathia ati what sijamwambia andika nishachukuliwa na hindi no I think we kido 19 or 18 nilikuwa 20 ulikuwa umefika 20 oh okay riu ni ndi nyumba na kahu gakwa so ni ndanogire rimwe nikamka nikasema riu mau muturire wa kirito rimwe niki gai ukimenete ati ndagira mu mothe finally ndacoka o mathina-ini
ngĩambia ngiuga ke nyume nyũmba ona ningeethere. So nilikuwa naenda kwa salon ngakĩndana ngarĩhwo na commission. Okay. Tuge woha mũndũ raini cia 300 150 nĩcio ciaku. Ndehinyanĩrĩria ngona at least gĩa kũrĩa. So ningĩ mwĩrĩtu ũrĩa kĩwanyonera wĩra Gĩkomba. Ũrĩa korũ nĩ rĩnenehire rĩna mĩeri 5. Aya mwĩrĩtu anyonera wĩra wa Gĩkomba ndathiĩ mũkawa ndorũragia cai Gĩkomba. Ngarie Gĩkombe ũguo. Ngarengo hwainĩ mũcara. Rĩu naguo ũcio warema ndaruta mwĩrĩ ũmwe warema ndacoka nyũmba. Ni matharo marĩa ndonagio yo nyũmba. Nikadeno. Ya. Ngĩra mami ũrĩa kũrathiĩ. Nĩguo ndamũhũrire thimũ ngĩmũtarĩria. Werire mami wanyu pregnant wena mĩeri 6. Yarĩ rĩu 5. 5 na ndekinyĩtie 6 nĩguo ndamũhũrira thimũ ndamwĩra niĩ rĩ gwathire no ĩ na rĩu niĩ ndĩ makũyũ na thĩna ũrĩa nyonete niĩ ndĩrerirĩria gũkua. Kĩnjĩra wagire kũnjĩra nĩkĩona mũthenya wa mbere rĩu ona nĩtũngĩkĩagĩte wa gwĩka ũngĩrĩ gũkũ na ũngĩrarĩ wega no kanyua na ndũngĩrĩ na thĩna o wothe. So ntwarĩ na mami ngĩthiĩ gũcera wiki ĩyo mũciĩ. Ndathi gũcera ndaikara wiki ĩyo ndacoka. No yani kĩũndũ gĩa atĩ ndingĩtĩkĩra gũciarĩra gwitũ nĩkĩo kĩanipushaga kũrĩ o mũndũ ũyũ. Oh yeah. Aya harĩ na kairĩtu arĩ nako. Kairĩtu kanumĩte kwa katuire kanuma na thimũ. Kutoka dewa church. Ni wa church lakini the moment he mũirĩtu wamenya ndĩna ihuria mũndũ ũyũ ũrĩa itaroĩ. Ajikukuruma. Nyambia kũnuma. Irumi ngĩmũkiragĩrĩria ndoria mwanake ũyũ akanjĩra matirĩ ũndũ. No monagi message icio yo. Ilibidi sasa nginya nĩ ndakinyĩra pastor. To mũirĩtu ndamenya no wa kanitha. Kĩra pastor ũrĩa kũrathiĩ na nginya mũirĩtu ũyũ nĩ arandicera mũno mũtũrĩre wakwa na theci ndĩ mũritũ nĩ arahe stress. Na arĩ o kanitha taria nake. To ũyũ nĩ arakĩmũkana arĩ toko nĩ ũrakĩenda kũingĩrĩra mũciĩ wene. Pastor nĩ agĩthire akĩaria na mũirĩtu. No mũirĩtu thutha wa kwarĩrio nĩ pastor. Nĩ irumiria ndarumirwo ndirĩ ndaigua. Nĩ anumire ciugo. Numite rĩu to nĩ arona ndiracokia no blue ticks. We ara nitakarethiti ga kĩrĩa ka super karaihuo. Nĩ paragraph. Ega paragraph kĩo karaihu. Aya. Rũa kũra gũtikana na mũndũ wake kana kwĩraga atĩa. And the guy is still denying. Yeah. Rĩu niĩ nĩ ndathiĩ nĩ ndainũka mũciĩ wiki. Kipata dakika moja hapo ngopa wanaume. Ngĩcoka nĩ ndakorire mwanake ũcio. Akĩoya nĩ kuwa bodaboda. Rĩu nĩ ambĩtie gũkua na bodaboda. Oire kibikibi yarĩ hau nja wa broti na agĩthiĩ. Ũguo nĩ ndaingĩra nyũmba therie to no wiki ĩyo ndirarĩ kuo. So dustbin nĩ ndakorire mĩbira mĩhũthĩre. Na ina nginya thakame. So hakuna kitu iliwahi niuma kama hiyo. Ndaturirwo ndaiguire ũru. Hiyo siku ndo nilijikatanga hapa. Haha ndetemire ndemũritũ ndendaga kwĩyũraga. Oh my. Ũguo ona ndacoka kwĩiguĩra thibitarĩ. Nĩguo presswo gĩthũri njũkĩre. Nĩ njitĩte thakame mũno. Eno yarĩ deep cut. Ngĩrega nginya gũtumwo takĩmenya ndarĩ. Rĩu ndahane nĩ ndatuĩkire mũndũ ta wa thũka mũtwe. Nginya ndakĩregire gũtumwo. Aya. Ngĩtarĩria mami gwathi atĩa. Ndiamũhithire akĩnjĩra nyinũke. Ndainũka mũciĩ reke ngwĩre. Na kwa mũciĩ kũrĩ ona mathĩna maku. Okay, just hold on. Hĩndĩ no thibitarĩ mwanake nĩ gũka. No wandwara na andũ a broti. Na ndagĩthondekwo na ndaco athire kũnegenio nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ arĩirio nĩ ndagĩtarĩ na ningĩ ko counseling. Ndĩ wika. Although tũtiarĩirio twĩ hamwe. Okay. Na tukatoka tukaenda. Tũgĩcoka nyũmba. Ndatarĩire mami ũrĩa gwathiĩ akĩnjĩra nyinũke. Ngĩinũka. Na ũndũ ũrĩa watĩ ndigũciarĩra gwitũ no ũrathĩnia. No ũrandindĩka ma. We na kuo mũciĩ kũrĩ ona mathĩna makuo. Okay. Mũndũ ũciarĩire mũciĩ no akwĩre ile respect ulikuwa unapewa si the same na wenyewe ura wendetwo tiguo wendetwo tha icio. So ndageragera challenges na my brothers. Okay. Nĩ maregaga mũno njiarĩre kũ na no na mwana ũcio ti mũciare.
Even my elder sister alikuwa analeta shida sana, ndendaga ngagiana nao, mami akinjaragiria githaitha gido ni mandariraga Ngai, ni ndariraga ta mwana ndokera ngarira ta kirimu, ngaikara hau njoguo ngeciria mutura kwa ngarira ta kirimu. Ndagithire uguo ni finally ngemworeke ngikare gwitu, no bado mwiritu no aranumirira na ma message. Pastor akanjira mu block, ngamubloka. Mwiritu ciari na account ya ngata 10 cia Facebook, ndamu block no akanjetha neno, na nona ni ona ndire kuu, ni ndeherire kuu, ndatiganie na muturire ucio wako. Aikara mucii kindu ihuria kwere meri nana niguo andumeire mbica yake na mwanake ucio ya toro. Ikinyumania of which dio ona ya nduraga yake, na ni ndariketi gutua itua. No ona nduite itua ndiramenya ati uyu ni ithe wa mwana wakwa. Ndatumirwo mbica yake, no mwire tu tone amenya ni mbica arahura weri na blouse, mwanake no utare na shati, alafu akuchukua side ya chini, aliwachukua kutoka hapa. Ni kama alichukua selfie hivi na mwena. Ndatumirwo mbica yo na mamangu akajua. Hau ni wajiria ndakenda gwitanio na mwanake ucio. Ndateaniria mwanake ucio biu kaimana. Aya, ririkana tutiare kindu ithue gwitu. Uguo mwana ni ona nguo cia mwana cia kumuruta maternity ka ki ndahiro ni best yakwa mwanake. Kijera mutumia wakwa tondu tukuo tura twa mwanake ari na kindu mwaka na nuthu ndina ihu, tondu tukuo tu tukire ho iturekere munini aciarwo ni ngwaria na mutumia wakwa tukuhe tukuo tu tugaguteithia. Magithi makiaria na makinjita kuria maikaraga, kuria makomborete. Mutumia ucio akijariria muno, akihe tumefuta tuigana ona na gatauro kamwe ka white itare ndariganiro. Aya, ndino mwanake neragiri kuricha aca gutire. Riu ni ndathie thibitari na nguo cia kuheo, ihinda rĩa kuheo mwana ni ria kinya. Ndathie thibitari na nguo cia kuheo ni mundu na gatauro kau ona ndio ka ona mwana ucio ateithagio ni Ngai to gatire no rugari. Nikaenda hosi ngigia mwana wega, ndagia mwana wega. Riu ningi ni ndagairia retire imona itata ni stress. Mwana wako ndatinda na kidamuge kido thaa 10 ndathita cio tuku ni uraririre kuu wondire ndaitari ukira kimuhe mai na ga silage akagucia kamwikirira kanwa. Hindi ndire ndiragia irio na tumae gutikindu kirauma. Riu ndokaga o itha ndaitari akahihinya one. Riu nginya nyondo ciakwa ciari na ruo pio ni gutinda ngihihinywo. Riu muthenya wa ndokoririswo wondire ndaigure ndaitari iga inyothe ni murainuka except ule msichana kwa kona. To iria retirera umaru ninge ndirenda gutigwo thibitari na ndiraigura mwana wakwa thabiu tondu turona nitugutumwo mbere ria agakuma umuthi. We finally Ngai ni mwega. Gukinya hwaini nyondo ciakwa ikiambi kuruta tumae niguo ndagitari igire no tuthie tumae tu no tucoka tutuike iria. No ni anjirire kairetu tatiga stress, mwana ni waku ti wa ithe. Kiune kio kiugo ndagitari anjirire, of which ndamenya ndiragerera mariku batali ni ambianga hivyo. Na nie twainoka mucii gwitu nakuo ndagerera tondu kuhiuhirio kwa ya problem. Ni ndehurire nguo ciakwa kuma day 1. Mundu aciara kuri no haga gacukanda ni urigetha ndaicoka ni uri irari tondu iko itigitwo imbite gi vacuum. Riu no nginya wohu gacuka uguo. Riu ni gacuka gakwa njohereire na haha ngainama ngahura tukuo twa mwana na twakwa. Guthare mundu ukundahira na ari tumae. Do you have sisters? Nkona wao. Gutare mundu ukundahira tumae. No uri gutaha eritu ni mami ekwaria uru. Na ngakira riu uguika atia mutungi nguo ni uguking'ang'ana ugure mutungi ndukuigirira mugongo wi muciaire. Ndang'ang'ana he kairitu kamurata gakwa gakandehera mai o thukari karitu. Riu gandehagira ukari ukaritu na mutungi
ngahura nguo magakuigana gakagira ngakamura nganika kaji kari hau tukaria story ngaigua ni ndire o sawa. Hari handu itana kwira wiki ya mbere ri ndauma thibitari ithe wa mwana ni ukire kindehera tu diapers na ga shopping. Riu tukihura mbica nie nake na mwana baadaye ainoka hwaini ni ndekirire mbica icio status. Ndekira status kumbe muiretu ni onire. Reke ngwire mwana kiathire akindumira screenshot ya irumi iria rumitwo ni muiretu ucio akinjira atiriri nona imatu ciote ndarumo ni undu waku uguthia gupost mbica ciake. What? Ngimuria hena thina ingi post ithe wa mwana wakwa na mwana wakwa tutiagirwo kwihura mbica. Hau no ajirire ithuĩ ndatũĩ. Ngiuga tire thĩna niĩ ona ngĩmũ-block no ũcio ũgĩthira. Ngiuga niĩ ndetindĩka nginya ndakinya gũciara. Reke ndere mwana wakwa, ndarera mwana wakwa na mathĩna mũciĩ. Kũrĩ mwana wakwa ena mĩeri ĩrĩ, my sister mũkũrũ nĩ athire Saudia. Hĩndĩ athi Saudia nake mami witũ harĩ mũtumia maceranagĩra hau kwa jirani. Ugu ni athiaga kuu akaigua hena tundu sister yakwa aramenya twa mucii tondu mararia na thimu yako. No gwatuika ni ndirauga na hindi yo ndire thimu ndire ki kana ki na thimu iyo ndoyaga mami witu. Ngekira Facebook ko ndiraingira ngahoya uteithio kuri arata mundu ngijikirigana ngore tu Pampers tondu ona ndare na napkin imwe tu ire ndamurutire na thibitari. Riu ni ndagura nda textaga ndugu uria ukuringwo ni tha njikiri na arigana those kwa napata kwa rahisi. Riu gwatuika hindi yo ndena thimu niguo ndirakinyiria sister yakwa cio we Saudia ndeto cia mucii ni ndiramwira uria mbeca ciake cirahuthika of which ugo muthenya mami tu ni athire agithi kwa mutumia ucio gucoka na guku mucii ni riuga ngorie njikaire handu gitina-ini gia kamuti ona hakiri ciakwa itire guku. Ni urona mundu ikarite handu thi ona mecire make matire guku andu naweza mguza ashtuke njikaire ugo such that ndiraigua mwana ni ararire nyumba no ni ka distance ndiraigua mwana ni ararira mwangu akanita ngigwa akinjita ugo tiguaragia nikaenda ngithi korora mwana ngiona no ko mwana ararire toko ni thugumire ka kinde mucenjia diaper. Riu ngiohora diaper niguo mami okire akanisipa hindi anisipa ni ndirarerithia mwana of which mimi nachukua nini diaper democenjie alinislap kienda kunigonga tena nikamshika mkono akasema nimemwangusha. Ni ndiamenyaga ihinda riu riothe auma na maundu na kurugo kuria guthiite kwa mutumia ucio. Ugu nioka mwana wakwa ari hau ni ararira riu ni makire riu ona kumbe yuma yuke haro akachukua pipe ngimenyita nayo. Sa brother wangu akakuja rĩiguire brother yakwa ũrĩa ũbuatĩte akĩigua tukigiana na mathi okire akioya pipe iyo akijira ni ndũngĩnjinda hinya. Haya no hold on so we'll take a short break coming back to Orere kuma hau. kanisa reke wendo waku ikare korwo wendo waku nĩ ũcio ndikwenda wendo ũcio wa gũthũkia mũndũ hakiri nigetha wone kamwe kĩa mũiye mbeca nĩ kĩci gũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maheni mawara maingĩ ta gathungura. Wow tuko na Nimo James na ni rugano rwake turaigua rwa gukura gwake o tukienda kumenya anjire kuina ri so far twi haria your brother nioka nio ya 5 ira muku gucanagiri na your mom na kura ndu kumucinda hinya ruo ile pipe iyo pipe ahurire nayo ndio ndukariga no ndiro muciri wa mieri ina
ĩyo pipe nĩ ahũrire nayo bara itekũyũrĩria tondũ okay no onyumĩte thutha no ena mwĩrĩ ena hinya finally agĩtigana na hĩndĩ ĩyo arahũra mami witũ amũrũgamĩrĩire hau no nĩ aramenya nĩ mũnini wakwa na ndagĩrĩirwo kwagĩcokanĩria nani ũguo finally akĩtigana nani niĩ ngĩoya mwana wakwa ngĩmũcenjia ngĩmwongithia but that time ndamwĩkĩra maũndũ mau mothe ongereraga mami witũ arĩkania nani athire agĩthamba tondũ hĩndĩ ĩyo baba witũ arutaga wĩra Thĩka kũndũ andĩkĩtwo kwa mũndũ mũciĩ ũguo mami witũ ethambire agĩthiĩ rĩu andige kũu mũciĩ thaa icio tũtigĩtwo brother ũcio wakwa ũbuatĩte na ũngĩ mũkũrũ gũtũkĩra na kamwana ga sister wakwa wapacĩte tene saika ko grade 9 haya rĩu twatigwo ũguo rĩu ndatigwo nao niĩ ndaumire hau ngĩpaki tũkuo twa mwana wakwa ngĩkua mwana ngiuma rĩu ndathiĩ kũrĩa ngathiĩ ndiũ ndathi kũ nĩ ndaumagara nĩ ndauma ndanoga nĩ mũtũrĩre ndakua mwana ona ndinakua nguo ciakwa ndakua cia mwana na mwana aya ndathiĩ na mwana wakwa thiĩte ũguo rĩ kwa mũtumia ũcio mathi athiaga njĩrani rĩ tũgeraga he gacĩra tũgeraga gĩkĩanda-inĩ wa magũrũ makwa magũrũ ma mũgũnda wakwa kũrĩa kĩanda-inĩ kairĩtu kahikĩte kũ nĩko kanyonire ngĩhĩtũka kũrĩa kĩanda no mami nĩ akinya nĩ amera ũrĩa gwathiĩ although rĩu ũrĩa ndacokeire gũkinyĩrwo nĩ ũhoro nĩ atĩ kũringana na ũrĩa kinyire akiuga augire ndathiĩ kũhũra Wairimũ anyita mũka pipe angũithia nawe atandĩkĩtwo so yani ngĩigua nĩ takenerera ũndũ ũcio mũno na ngĩigua ndemena ũguo kairĩtu kau nĩ kanyona gagĩũka na maĩ na gacuba na pampers igĩrĩ na gakĩgeri gũthaitha mũno njoke ngirĩrĩria kĩnjĩra niĩ ona gwitũ tiga nĩ ũndũ ndĩna mũthuri ũramenyerera na ũratũrora na mwana wakwa ona gwitũ nĩguo gũkoragwo na nĩkĩo ndaumire kuo okay niĩ nĩ ndaremirwo ndathire na mbere na thabarĩ yakwa kĩnjũri wa thikũ ngĩmwĩra miss sijui kwenye naenda no hĩndĩ ĩyo na ndiahota kwaria nĩ maithori ndarĩ so emotional nĩ ndathiĩ ngĩte ũguo ndeciririe ithe wa mwana he handũ ikaire starehe kwa mũtumia ũngĩ wa kanitha thia gũikara kũu ta kijana wa kũu yani marĩ ndogo mũno na mũtumia ũcio nginya agaikara kũu ta mwana wake ũguo ndathire kũu ndakinya kũu na nĩ gathabarĩ kanene nogete biũ nĩ ndoka ndagũthagũtha ngĩti ene kwa mũtumia ũcio kairĩtu karĩ kũu kana gagĩũka gĩkoria Jonte yako huku etagwo Jonte yako huku kijira alikuwa hapa lakini ameenda haha ndirauma ndirĩ kũndũ kũngĩ ndĩrathiĩ ũmũthĩ nĩ handĩ haha rĩu njikaire hau nĩguo ndaiguĩra mũtumia ũcio nĩ aimĩra kĩama agera ngĩti ya thutha mũciĩ ndaigua kĩaria nja no ũyũ nĩ aregire niĩ ndikwendaga gũ trespass nyingĩre mũciĩ wene ũguo ndaigua mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ ndĩramenya uma kuo nĩ kwĩhitha rĩ reke nyingĩre ngĩingĩra njarie na mũciari tondũ ũyũ nĩ mũciari na no mũtumia ta niĩ ngĩthiĩ tũgĩikara hau agĩtwo nĩ aretwo ndaretĩka mũtumia ũcio akiuga na ndakĩmwĩtũka na mũgũnda ngĩũka ũguo tũkĩarangia hau na nginya mwanake wa mũtumia ũcio arĩ hau ngĩmũtarĩria ũrĩa gũthiĩ mwanake nĩ okire aigua mũtumia ũcio nĩ ambia kũrũra tondũ ndangĩenda mahĩtanie okire agĩikara hau kĩũrio kwa nini usaidiangi msichana kila niĩ ndirĩ mbeca kĩrwo na githĩ mũthenya ũngĩ ndwĩrĩga kĩbaro agire kũmũtũmĩra na rigana nĩkĩ agĩkira kumanagia na hau nĩ ndaririe kiugo kĩngĩ rĩu nĩguo mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ ũyũ rĩ tũhanda rĩ kĩarĩria rĩ mũtware gwa binda nĩ ekwaria ngĩona ona hatirĩ bata wa gwĩka mau mothe ngĩteanĩria ũndũ ũcio no mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũkĩmũrĩhĩra nduthi to gũkũ ti kwe gũtiga mwana mambe mainũke nĩ tũgũcira na nĩ ũkuma gũkũ gwakwa wambie mĩtugo ta ĩyo rĩu niĩ auga ndarĩ mbeca cia nduthi cia kũrĩha nduthi nyinũki rĩu mũtumia ũcio arĩhire mũrũwe ũthiaga na nduthi akĩnyinũkia nginya gwitũ
Riu kuria ndainukio ri ndakora brothers yakwa mami ni athire ndaikara nao kwi Thursday Friday baba inuka Saturday ciothe oguo twaikara nao Friday Thursday okosa hwaini ndikuria mekuruga ndikuria ndikuheo ndokira kiroko maninire cai na no ndirongithia ndi muhutu ndokirire okwa mutumia uria githie ngemani hotete ta kindu kingi na mwana ndiremiria mwana ngioka mutumia ucio ke cai na kihe irio ngicoka ngihoya thimu ku kwa neighbor ngihurira mami kimwera ni ona ndirete kingi no mena no muciari waku ona ngigwika te no muciari waku no ndahurire no ingigikaira guku ni kweha uyu ni akira ndararia njiki atia no ngutengera githiti muciari ngimuhurira thimu uguo akiaria na thimu kithia ni ngukae ni tugoka rucio ru ni Friday thaisi makainuka Saturday rucio tugoka rucio ni tukwaria uhoro ucio tukumenya no mwene mucii nie nao ne hana ta side na ni thimu-ini battery kia ngwira magikinya mucii uguo mehia mothe ni nie magwirire ni nie ndari mwihia hau ithuothe ni mwihia hau na ngiuga ti uhoro ndaikara mucii ni ndoka gucirithio ngutie mundu urero ona ni urekire u hatiri ndatekera maitia makwa ni uguo ndathi na mbere na kurerera mwana wakwa kuu mwana wakwa ikindo atigetie mwaka ni ndoyaga thimu ya mami no ni go sneak na kuu bedroom ngoya thimu ngaingira Facebook ruhe mwanake ndonire postete ainaga OJ eto Prince Mike ni wenda textire ngimwira nie no nyine ni njigua no nyine ungindeithia ate nyambiriri kuina akenjira thie OJ ya Keno OJ ndama gwito mucii ngathie OJ ya Keno o madi na hindi yo ndirathie OJ no ndirongithia uguo ndauma mucii thaa 10 nginye Keno ndikota gucoka tu utuku ucio uguo twarikia gwika performance waheo nyimbo ciaku ithano waina ndauma stage ndambataga upstairs twina kairetu kage na kakijana tumana kona ku gwitu twaikara hau gugakia inde gutie mundu uramenya katikati ya watu wako huko gutie mundu uramenya ndirongithia na thaa icio turaikara hau kwaza iria riranjina taki kai ni ruo rwa nyondo rwangia aya ngiumiriria made ya mbere ya keri ya gatatu ngiheo wira Ruici cia mbere ni guthi rehearse kana guthima igwe kana no wine audition ndathima nde ya mbere itare ndanaina handu ona itare ndaina mugithi handu ndakurite ndi wa kanitha ori to thina no andindika hau wi ngiuga atire thina ni gugwika nyimbo ni ukumenya cia mugithi ngukiruta riu tondu ru no ndrenda utukira ko ru ngawenda rukeruta ndathie ru made ya gatatu makihe wira ndaheo wira ngiambia guthie ngithi thiko ya mbere ya keri mwana wakwa no arakora no ndirongithia na thina ucio ati kiroko ndiraroka ma nyondo iturite ni iria riu uguo ona ni ndauma ndatinda ngithi washroom ndu maigagwo niki but staki iria riumere rionekane guku iguru uguo utie mundu amenya kana ni ndirongithia aya riu tukigia no ngimutigithia kuongerewa mwaka umwe no turagia na muci tondu since day one oko ni uratiga mwana utige mwana mau oko already kuheana matano rucine uguo wari undu murito na ndiraheo 1200 icio nicio fare no heane matano kiroko soko ugurire mwana kiria araria na diapers nduri kindu stiri hahe magana matano kiria kuria asa matano ni babysitting haya tugithi ona mbere finally mami witũ muthenya mwagiukira athie gwi baba witũ kwi made anine wiki ni twatigirwo na my sister ucio wa Saudia riu ni acokire ndarikitie contract agicoka riu ni atigwo mucii na twi nake ni ndethambire hwaini umwe thi wira kinjuria riu to no ethamba uratigira umwana kiriko gwika atia ma na ndiecoka kuria riu kwa ithe akinjira no andikire akiandika karatathi handu 250 babysitting kanjira saina haha kiroko giuka ndirenda 250
na niĩ ngĩthi wĩra ndigũte wĩra ngĩthiĩ ũguo the following day akĩrega nginya 250 icio rĩu no ndekire atĩ ndahũrĩire sister ya baby daddy ngĩmũũria kana no anjikarĩre na mwana tondũ agĩikara Makuyu town ngĩmũũria kana no andoragĩre mwana ũtukũ ngacoka to hau Makuyu na Keno nĩ hakuhanĩrĩire hau no afford kũinũka ũtukũ ndarĩkia show yakwa ngoka ngoya mwana wakwa no rĩu tondũ nĩ ndagĩa mbeca rĩ ithe wa mwana rĩu nĩ ekwambia gũkuhĩrĩria ndatwara mwana kũmũtwara ũguo rĩ gũthi kũmũrora ndakorire sister yake anjĩrire ithe nĩ amũgĩrire me gwake edi kũrũmĩrĩra mwana ndarũmĩrĩra mwana twathiĩ twaria twaiguana haya ndaikara wiki ya mbere ya kerĩ although no gwakorwo na ma challenges gũkũ ndĩraina to nĩ ũgũthiĩ ndiandĩkĩtwo permanent ndikĩrĩtwo program-inĩ atĩ nĩ ndĩraina mũthenya mũna ũguo ndathiĩ IMC akahe stage ũguo ndaga kũheo stage mũthenya ũcio ndirarĩhwo ndagĩa na tũma challenges to nĩ ndĩraga mbeca rĩmwe ũyũ nake kumbe nĩ ambia kwĩrwo nĩ arata ndĩramũkua ũru ndĩramũtigĩra mwana athambagie na arugagĩre thiĩte ndathiĩ gwetha arũme rĩu ningĩ nake nĩ arega kũndorera mwana akĩnjĩra no menye rũciũ ũgĩthiĩ wĩra menye kũrĩa ũgagĩtiga mwana niĩ ũhoro ũcio niĩ ndikwenda wana ũcio wĩnaguo niĩ ndirĩ kũroragĩra mwana ũgathiĩ gwetha arũme na ndarĩkagia kũina nyumĩte thiĩte haraka nginya rĩmwe director waku akĩnjũria atĩrĩrĩ ũkorwo na haraka cia gũthiĩ kũ tondũ hĩndĩ ciothe ndauma stage nĩ ndĩhwo thiĩ tondũ ndarĩhagwo cash ndiarĩhagwo na mũico wa mweri ta yangĩ ndarĩhagwo cash ũguo nĩ anjũragia nĩkĩ ngona haraka ni yani ndĩ mũndũ wa gũtheka na andũ othe by the way nĩ hithaga tũmathĩna twakwa aya rĩu mũthenya ũmwe hoca ndamwĩrire atĩrĩrĩ Ngai tondũ ndathire kũrĩa gwĩ wabici gwĩ cashier niwe wandĩhaga kĩrĩa niĩ ndĩrona rĩtwa rĩaku computer-inĩ thiĩ ũke na director nĩguo ngũrĩhe ngĩthiĩ ngĩmwĩra ndũke uge ndĩhwo maharũrũke mũciĩ akĩnjĩra eterera gũkorwo na ihenya rĩa gũthikũ ngĩmwĩra ma nĩ ndigire mwana anjĩrire niĩ ona ciakwa rĩ ona niĩ ndigire ciakwa mũciĩ na nĩ mũndũrũme we mandaiguire maithori ngĩgĩkirĩrĩria ndarĩhagwo thaa 8 cia ũtukũ na ngĩinũka ngĩinũka kwĩ mwana wakwa rĩu nona the following day ndikũnyitĩrwo mwana ndirĩ gwa kũmũtiga ndaikaria nake nyũmba ndiathire wĩra mũthenya ũcio ũngĩ ikara mũthenya wa mbere wa kerĩ hĩndĩ ĩyo kũrĩa ndiugĩte ndiroka wĩra ũguo nĩguo ndarutirwo wĩra UJ rĩu nĩ ndauma UJ aya mami witũ akĩhũrĩra thimũ he tũmĩcete mwana ndagĩũke ndũkĩmũrehe wiki ĩmwe ikare na ithuĩ ngĩmũtwara aikare mũciĩ wiki ĩmwe rĩu na ena mwaka na wethe Ngai nĩ andeithĩtie mwana wakwa wania nĩ athiaga na magũrũ wega na ndarĩ na thĩna wa kũrĩa ũguo ndamũneana mũciĩ andia na thĩna gĩkara gũkinya Friday rĩ ndirĩ rĩu ndacoka wĩra UJ ndĩrathiĩ Ngai stage ndĩroreire ũũ MC akanjĩra matiranjĩra thĩna nĩkĩ MC akanjĩra kosa mũthenya nderio Samido ma no ũraingĩra kara kaunta-inĩ mangĩeterera Samido arĩkia kuma ũguo ndonire macini ciohorwo ndĩ hau na ngũkombete fare ya gũka rĩu ona kũinũka ndiũĩ ngũinũka atĩa haya ngĩinũka mũthenya ũcio ni after kũima moto stage ngĩona nĩ mathara ndireko ngĩtiga mũndũ arakũingata to nginya akwĩre thiĩ niĩ ngĩeherera ndacoka rĩu Makuyu ĩrĩa ũyũ nĩ ona rĩu ndirĩ mbia nĩ ciathira ũguo nĩ ambia tũmatharau nĩgetha thiĩ gwĩ Friday nĩguo mami ndamũrĩire thimũ ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ ndirĩhĩtwo reke ngũtũmĩre ngiri ndĩ nayo ũgũre thabuni na pampers kĩnja niĩ ndirenda mbeca cia kũgĩra mwana waku we niĩ ngĩthi kũgĩra mwana wakwa ngĩoya beshte ũngĩ wakwa waikara Makuyu mũirĩtu tũgĩthiĩ nake tũkĩoya nduthi tũgĩthiĩ nake tũgĩkinya mũciĩ reke ngwĩre ndarumirwo irumi njũru mbere ya mũirĩtu ũcio sister yakwa maikarĩte thĩ na mami ndararia hĩndĩ ĩyo araikia kiugo kĩmwe gwa kĩmwe agakira ũguo sister yakwa no kũrumana akiuga na mwana ũcio rĩ tiwa mwanake ũcio na hĩndĩ ĩyo arera beshte yakwa
akiaragia ũru anĩrĩire na ni kama afangite ni ndamucokeria hũre tondu kuna kitu alisema nikasema ni ndio ndo nguga akasikia nikaa nimerudisha vibaya akanyagire metha na ukani arenda guka bedroom agore riu ahure ngana ogwo he kaundu megubangire ni reke ndio hore ndathambire mwana wakwa tugicoka o makwĩyoria uikaranga kwĩyoria kwa bibi daddy still rudra ndacoka ningi gasaruni nio karia ndarutaga gathi ngohana kiria ndainukia no sawa mwana wakwa akaria na kuona pampa ya kuohwo tuko ruci muthenya gutie na thina ni no hure nginya you know riu nie ngikiriririo ugo makuyo but finally siku moja mwanake wa ya doruta wira kambuni-ini ya serious akirire muthenya mwagithibira akinegenia kijana ni ukumenya ura tuikarania nawe guku kijirana kwasa ni reke ngwire guku ndaumira ndigagukore na nuona muci ndiraumite kwina ngucanio na uyu nake najira ndakangore gwake riu ndokirire muthenya uyu ungi nie ni ndomiriirie agiuka na ndatwariirie hwaini ucio kwasa kiuga mwana wakwa na ndakamunyita ona akirira ona ndakamwana ndakamwariria uguo mwana wakwa ni ariraga na ndangimuoya kana ikiundu nginya ngigũithia mwana akinyitaga indo uguo akagũithia na ndakumuria aragirie mwana na ni mwana utararia nikamwira nilikwambia kila kitu huku haribu mama yako ako na pesa. Oh God. Ni dokirie yego amekanga tu alikuwa 25. Okay. Riu mwana wako ahurujaga indo kuu ndathia nduka ngakora hurunjite indo kuu take na to ndekurio arerirwo ndegucoka kwaririo na ni mwana utoiki kana ngiona ndoi gwitana ma ni ndokirie muthenya umwe ni athie wira ngiruta indo hau nja ndicithambie no ndirona matarania ndinamo kuria kambuni-ini hari ni ukana macuba ma ndawa ma chemicals aikia rungu riri macuba ma empty ni ndathambia nyumba ndaruta tu indo hau nja wa broti ndituthambie mwana wakwa endete muno ntwana twa broti riu ni tuoya mwana ni mathie guthaka ndoire cuba ngimikira mai ngithucathuca to gutiari na chemicals ngikira gikombe-ini thumu ndawa yari nduru muno tondu ona yandikitwo ndwagirirwo kuinhale uguo ona makiruta wira maruta mena mask ona gukunura gacuba kau no igwa be ku affect your lungs nio ndamikire gikombe ndawa yatherukaga nginya gikombe-ini yatukana na mai na nikafunikia hapo kwanza nikaenda choo nikarudi ngicoka mware wa nyina agiuka uria riu ndatigagira mwana agiuka aukite kugeria mwana karatu ndatigite kuwe munini muno ne ka thaa ici no kamuigane akimugaria na akimuigana ni hindi yo ndoe niki ki metha-ini ngunikiirie no naigua kamunduka kanjuria tariki kiranunga guku ngimwira ana ndiwe niki ona ni ndiraigua guo nwanga guku kwa neighbor kanyumba ni single no na tu single tutukona kamurango gakuingira rumu ino ingi ndamwirire ni kwa neighbor na akiuma agithie uguo athiete ndehingirire nyumba ngioya chemical area uguo ande kunywika ni munungo ni kunyita riu iniuru nginyita iniuru ngiminyua ndamenywa na ndinambia kuhota thaa icio riu mwana wakwa ina kuja ona ndiramenya thire riu nao ndoya thimu yakwa ngihurira mwiritu ria twagirite mwana nake kimwira ukai ukawoe mwana wakwa umutware mucii na indo cia kuheane mucii akinjuria niki na ndugakorwo ni weka urimu kimwira sati ndo njikite aya kimwira ndukihiuhe akiciriria undu mwiritu ucio kire na nduthi ona uremire nduthi ni atihirio kiara gia kuguru kinene kingira nyumba akinjuria niki angorie njikarire riu metha njetereire riu ndawa yambie gwika maundu we kai riu ni njikaire na mwire tungimwira ke thimu ino niyo pattern na mpesa pin no thio gurire mwana ucio iria ndanyuite kindu kuma kiroko uthio gurire mwana iria nago ena mbeca ingi no mukuhuthira fare muinukie kinjira to niki wikite ngimwira ni hatiri undu njikite ona ndingika undu
Ogo mwire tu akijatirire kiathie duka na ndigakore wikite undu muru. By the time arathi kuma murango-ini ndawa nigo yahotire ndatahikire na ngigwa hau. Itahika rimwe na ngigwa hau. Ogo ndacoka kuiguira thibitari njikiritwo mai. Ndina mai njikiritwo mai ndirehota. Riu mwiritu ucio thimu ya mbere ria ahurire ikio ni sister yakwa to thimu ya mami ari na sister yakwa. Mutiuke na Wairimu ni anyuire ndawa. Sister yakwa oririe agite gukua niki. Aya, nie ndirio gitanda-ini. Riu nginya sifu ni okire to hau sifu no hau mukira wa thibitari ya Makuyu. Sifu ni oka no sifu ni eru ria kiria thimu ya horo mucio ria gwacokio. Although ndamenya kana ni mami woya. Ugo sifu ni ari hau ready kuma question magikinya. Na by the way ndatengerire kwira aciari akwa kurathi atia ono waya thimu acoka kumera tondu makinyire thibitari 6 kuma thaa 7 niguo mamenyaga magiuka mariri. No ne ndandikite nginyua ndawa ndandikite Jonte has nothing to do with this. Nagadeka thank you my family for despising me. Juu nilikuwa najua if only familia yangu ilisimama na mimi ona ndingiakinyirire ndirathi gwikwo matharau nako. Igiarerire mwana wakwa akinya mwaka umwe nyumire ta atumia aria ngingethe. Aya, so ni ndacokagia muno ndu wa family yakwa na nikio ndandikire ndakanyitwo na ndakorio kiuria. But riu ngomete gitanda-ini ri aciari akwa ni moka mami ni oka. Riu ni ndiraigua meko but you are weak. Niko weak vibaya sana ona kiarare gia guko ndingiahotire gukunja niko weak kabisa. Riu no maendere kiro ngiko first aid. Aya, mwana keri agiuka arenda heo sufe onigetha gutigakona wiro wothe. Arenda heo sufe yuma na chemical to ni agirirwo ni muiretu ucio nyumba akirehe na gikombe kiria gikuringeirio akirehe. Riu mwana kendenda kuoneke evidence yo yothe ya kuonania thumu umire gwake. Nona riu mokire kugucania na ndagitari. Kinde hau ndaiguire orio ni ndagitari atiriri niki uratuma mwana uri ungi ayurage. Ndaiguire iga mwana kigire ndanjui na ndari anyona. Nie ndimoi na ndiri ndamwona. Na ona mwana ucio ndimoi thie mugacarie ithe. Ugo ni gwaigire Ukijana alikuwa anavuta bangi kana njohi? Was he using any drug? Ndigimenya tondu na ni ndamumenyera kanitha tumenyanite thuru kanitha ugo na maundu mareka no maramakia. Yani dia expectaga eke ugo. No no koni ahuthagira ki. Riu ni uga ndanjui na kiki nginya maikani iguru na sifu. Ni uma ni athie sufa ne ndagitari ni arega na sufa fiu. Ugo ni athie ni ndaikari thibitari finally ndacokire gutumwo level 5. Ku ndathi ndari cover ndainuka after thiku cigana ona ndainuka. Kuinuka mucie okay twi thibitari ri mami ni erirwo twetere counselor akijira aca tutigutira tugitera counselor reke tuinuke tukiinuka. Akijira ndagitari ajuri kana twaria na counselor ndimwira na ngimwira twaria na kira mami witu ona mwiritu uciinuka mabe mumuhe time tikamuhe pressure kiondu kiu kiambe kimwehere. But kufika home yani ndui ndawira mundu anyuaga kuo ni ihenya. Oh god. Okay. Ongira nyuite ya thangari Runo gukwira mu sisters akwa na brothers. Ongira nyuite ya thangari ni kan kai mandui ndawa iria njuru no nari cukuru ori ngekira ndigocokaniria. Nguru ndacoka itura kuyurite ndeto ndirenda kuyuraga riu kengwire riu kwaca riu kumira bara gucemania na andu no kiundu kingi. Ndang'ang'ana muci but nikilea mtoto wangu mami to ne Gerard kamutigira mwana wakwa mundu agitua guthi kuria rathie gathi na mwana wake uo ndari go no akanyitira mwana na ningithi ngithukume no kone ngika nyumba ndimugire. Atwira Gerard ndakandorera mwana ni ndikanatigirwo mwana ni mundu ucio no ndu
tuma ndore na kwĩyũria rĩu ngakiumĩra atĩa Yeah. ngarutwo no gĩcagi gĩkĩ ndirĩ thimũ ndirĩ kĩ ngwĩka atĩa aya nĩ ndaikaranga mũthenya ũmwe ndokĩrire ndirĩ mwana wakwa ndarĩ pampa nĩ kurĩte atigĩtie mũbuto ũcio ũmwe ĩno ĩngĩ nĩ mĩigũ ĩ mũkanda-inĩ ngetie mbeca cia pampa reke brother yakwa arie ũru ngĩragwo wathire gũciara na kĩhĩ gĩtangĩ kũrerera mwana kai aya tiri ũndũ na ngakira niĩ ndiendaga gũcokanĩria ona mũndũ angĩnjĩra atĩa na ngakira ngagũthikĩrĩria ũkaria ũkarĩkia rĩu mũthenya ũcio nĩ ndokĩrire ndarĩ ona gaburana gakwa okay he handũ ndetĩirwo wĩra nĩ mũndũ ndetwo niĩ nge-snake mũciĩ ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba Kenyatta Road ndathi ndaruta wiki 2-3 ndamũtiga to rĩu ndũngĩra kwathi wĩra rĩu ndetherwo wĩra chini ya maji na nĩ ndathiĩ ndasnake to mwana wa mbere ndaronga aya nge-snake ngĩthiĩ wĩra rĩu ndĩ kũu nĩguo mwana wakwa ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũrwaru ngĩinũka gĩcagi ngĩinũka mũtumia ngĩmwĩra ndũmĩra 500 tondũ arĩ wĩra ndũmĩra 5 tondũ ndirĩ na fare kĩnjĩra tũmĩra iria wĩnacio ũkiuga ũkinye ngũkũnda gũtũmĩra 5 tondũ ndigwĩbangĩte na mbia ũkwĩra no ndakinyire mũciĩ na njĩra ciakwa mũtumia akĩrega na mbeca ciakwa na nguo ciakwa tondũ ndamũhũragĩra thimũ andũmĩre mbeca fare njoke wĩra ndaratũma na nguo ciakwa cigĩtigwo kũu ũguo na rĩrĩ ningĩrite ndĩrauma mũciĩ thiĩ wĩra nyumagare ndathi kũrĩa itoĩ ndaumire ũguo na magũrũ ndarĩ ona kagoti ndekĩrĩte na kamũbuto kamwe ka black ngiumĩra ndokire keno ningĩ na ndaimĩte mũciĩ itarĩ ona ciringi ngĩcema na beshte yakwa akĩhengera 100 ngĩoka ndokire ojei rĩrĩa ndainaga gwatuka he hĩndĩ ndaheagwo rumu na kũu thutha ngakoma ciairĩtu a wĩra rĩu ndokire ngathiaga gũsnake ngakoma na kũu thutha ngaumĩra mũthenya ngathiĩ kũu Keno Town ngetha handũ ingĩona onokorwo nĩ saluni ya mũndũ ndinde onokorwo no kũmũthambĩria ngũmũthambĩria at least nyone igana ngĩrĩe kĩndũ ndang'ang'ana na ojei kũraraga kũu finally ndoyo nĩ kairĩtu kangĩ twainaga nako kandwara gwako ningĩ na kũmũtũrĩra waritũha tondũ harĩa erĩtwo ethe mũndũ wa wĩra mũtumia ũrĩa ningĩ nĩ athire acenjia mind auga ndarenda mũndũ wa wĩra rĩu nĩ njikare kũu atĩ tũhacũ twetherere kana nĩnguona handũ wĩra kũu gũkĩrema ni ndacoka rĩu ningĩ gĩcagi na rĩu nĩ hĩndĩ hotete kũgũra nguo 2 no ndaumĩte na kamũbuto kamwe nĩ ndĩrĩ na tũkua at least no njenjie ndainũka mũciĩ reke ndĩo nĩ thĩna ngĩhũrĩra beshte ya ũngĩ wakwa twainaga nake ngĩmwĩra ndeithia na 1,000 ngĩnjĩra no andeithie kinya na 15 ndĩmũcokagĩria kahora ngĩũka Keno ngĩkombora nyũmba ya 25 ĩtarĩ na deposit ngĩheo kamũkondoro mũciĩ ngatahũthĩkaga gaka gaceke ka 1 no nĩ gathiru rĩu nĩ wamera ndĩrera mami reke nyambate thiĩ njethe nyũmba niĩ nĩ nguoya mwana wakwa njikare nake ngĩoya kamũkondoro kau na kamũrĩngĩti niĩ ndambata ndaikara Keno ndakoma thĩ hĩndĩ ĩyo ndinathi Keno tondũ nĩ njũĩ he handũ ndĩrathi wĩra nũthiĩ ngahacũ ngetha ngĩthiũrũrũka nĩ ndĩrathiĩ ojei rĩmwe ndaheo ga stage ndaina harĩa andũ maheaga tip rĩu ndiraina ndĩhwo ndĩraina heo tip na rĩmwe nginya ngageo chance na ndaigua ũru mũno njagĩte chance ona kaba nyine njage kũheo tip gũkĩra njage yani kũheo kauga chance ũguo ndateithagĩrĩrio mũno ngaheo tip nĩ andũ finally ndĩronire rĩu thutha-inĩ kĩrĩa nyina Small Villa Drifters and at least thaa ici nĩ ndĩrahota gwĩbanga no okay kĩnjuge thĩna ũrĩa tondũ ndĩrahota kuoya mwana wakwa ndĩmũrute mũciĩ na okay like December nilikuwa home I spent a lot nilifanya shopping o tora mũndũ ũngĩ angĩka shopping ya kũinũkia kwao but January reke rĩu nĩ nginyĩte na mamangu aliniambia amenipea deadline ni next month gũgĩkinya mweri 2 ngojoete mwana ũcio ndĩmũheriko mwana na mĩaka igana thaa ici na mĩaka 2 na mĩeri 2
on mweri wa gatatu ya riu reke ngwire it's a challenge tondu ni ukuoya mwana wira ucio waku nduri stable ni wita riu kuria njitagwo sometimes ti hindi ciothe ni mekunjita na ringi ngwina heo 3,000 but ni sawa no ni ndikitie gutwitwa ni nguoya mwana wakwa ni nguikara nake ni ngukua thina wakwa riu wi wakwa utakonka ndige yani kuhana ati ta hena mundu ndenda gutegemera muturire yani ndenda kurwa bare no tondu ni ndamiambirie I must fight and already you fight it na ni fight it you're strong you're strong so niko na hiyo deadline ya kuchukua mtoto February na ni njui Ngai ni ekuhotithia ni nguoya mwana wakwa na ndikaga kindu uguo ni gunjitikitie na no nguhota gutwara wini wakwa to the next level tondu okay no kiama kia Ngai ati ndiraheo wira kirafu na ona ndirekondete rwimbo na rumwe not a favor it's God's favor yeah wow riu ni tambire twaigua ragano rwaku muno nginya twamba gute like riu tuingire wini-ini hanini what are some of the challenges uragerera riu guku you know being a lady kirafu ni kuina utuko obvious what are some of the challenges uragerera okay challenges maita maingi gukoragwo no wathi kuina handu tarige kengwe hekarugano no hake undu kiriga gwikwa ithaka wa Jane Mombasa village makihorerio mic ni horerio mic tiremwe ti maita meri ni mundu agakunyarara we stage mundu agakuhoreria mic na tiria mbere na tiria kere so icio ko challenges ni uraina kundu niki cioragio niki okay ti mundu othe fan waku okay so kwina uri uguthie kwina uri ukuhoria uri kirafu-ini kiuraina mundu munene ku mundu wina nginya uhoti wa guthie stage na kuhoria mic uguo ni horeirio sasa kumwe ndathiete na ni upcoming kwenda gutinda ngigweta ngithie upcoming kwagia na ka event tukiro weto ni kaine ni winaga ri tukatenrizere ni MC wauga hindi yo tukatenrizere inaga ihagwe wakaira turikio ria turekana gugu ni ngiambia koina DJ agiuka kiheherera it's either wimbe backup ama nizime mic haya ngimwera tumeongea na ukijana ananichezea gitaa nyambe nyine nigucoka ndimwikirire backup kijana akamwita akamwambia ni ukweli ndenda mwiritu ambe ine ni gucoka njikirire backup hingithi na mbere na kuina niwe finally okire akiuga muthega wine kiria mwene kira muthega wine backup ni ndinge bishana ngethie kuina kiria backup tathi ndaina backup mwanake ndarenda kuigua ngeina backup arenda nyambe nyine ndarenda kuina muno muthi uguo ni nyinite okire kingira kiambia kumix nyimbo ituhoreria mai kiambia kumix nyimbo okay another challenge mwiritu ni akona hinya muno kuona wira wa kirafu juu utapatana na mtu ni ukuona mundu nigetha akuhe wira yarenda kuhuthire so it's a challenge kuno ukoriro wimenyete muno no kamenya kiria gigutwarite ku but wewe sasa ushasoma na yako thaisi ni reke ngwire ndingihingie cikatare ke ngwire ningireire nyonete maundu maingi muno na ndigwicira mundu no uhuthire kiugo wira ni ndite thina nginya ngauigania koguo ni kunjira ati no uhuthire nigetha nyone chance ya wira handu kana ki reke ikare ndanathukuma meri na makandaria ndanathukuma igana na ngaria na ngaiganira na ngauga Ngai arogocwo agakoma kanitha-ini kiuragirwo wega now back kidogo nigetha uteithie airetu arikari yaku no nyendo twire atiriri tondu kuna kitu bado ina ring in my mind tondu giroka na mwanake yari mwanake wa kanitha and you see most ladies no ndo gwitigira maundu maria makoragwo njari mundu akoragwo akiuga we ingenda kanda kanitha no ririkane some red flags wonete maybe ignore no ndo the fact that in our church no such scenarios to red flag wona goka ignore ndona ako like ndora mu texti akagucokia akwira ngarari busy marathimu ni irahorire keke acia mwanake no kuhoya arahoya no rikiki atiri undu mwanake ni arikirire ofio but anyway no nyende kwira mundu atiriri mwiritu wi hau mundu yang maica maku ni mombere
na wewe mbere ya maundu mothe. So kitu kama kindu ta relationship ti kindu gya gutuma uture weriraga. Thaisi no wote gwibanga muturire-ini waku ukeikaria wega ati nginya yani ukidate mundu wina nyumba yaku urerihira wina wira waku hapo uko sawa. No reke ngwire thaisi single parenting ni kitu ngumu sana. Ta thaisi nona economy ria iko ugo single parenting kurera mwana wika tamenya ti hahuthu ona hanini ti undu muhuthu. Koguo nino njerire muiritu wi hau nja muiritu mwithe muiritu wimenyerere nigio ka gitaraire no ure wiciragia niwe ahota gukugaruruka. True. Na ure ureciria ni akwendete ucio tu ukwendete. Mi waambia watu reke ngwire Ngai ni akwendete o uri uhana ka mwina thina ka mwina ki Ngai akwendete uguo hana by the way. Na Ngai tita mundu ndari hindi agaku disappoint. Ngai ndagagutiganiria uguo no ria tutiga kiugo tutigukira uria wina mundu akimutei no ni kwimenyerera tu kwimenyerera na kwaga ku avoid the red flags. Yeah. Despite ka mundu ni akuranu akanitha kana nakoragwo ku na kindu gitago force issues. Exactly, yeah. Wona mundu ndari na fitana ati utidoke murumirira. Yani in short I read tweterere kwendwo tiga kwendana. Wait until the guy loves you. Na tonginya ati mundu akuonine tonginya twendwo by the way tonginya no si wedete ndakwendete endete ungi so sorry otherwise ngwiciria ni ihinda ria muiritu we hau nja ria gwibanga. But the key point is shiroiga atiriri before muiritu na wambeti gwiciria kwendana amo make sure you are stable, you can by yourself. Oguo ni mwaratwira wina nyumba yaku nwajitu gubanga tumaisha twaku, you can love yourself, you can afford everything for yourself before weterire from another hand. Ni ufagite ku record nyimbo? Ni fagite ndina nyimbo ndina cio. No thaisi kaundu kau ge mbere yakwa ndakwira ndoya mwana wakwa at least ni gota kama undu mumage. But mwana first though niko na nyimbo nimeandika. Ndiharirie ku record. Okay. Ninyandikaga nyimbo ndiagite nyimbo ciganona. Ni kuoya mwana na ni ku record in Jesus name. Amen. Ugiciragia go record nyimbo ciaku ri he mundu oraga na kunjokerira ukaigwa ni mundu no nyende uka collab nake to ni ndiregwa taingi kuhe aikanonda all day. Okay, mundu ta Joy wa Masaria. Joy wa Masaria no nyende collab yake na mundu gutwa Joyce wa mama na Wanja Asali. Nice. Na ndikuriganiro ni muiritu nyitire muno to washuka Musedo. Washuka. Muiritu so he handu andutite. Wow, nice. With counseling. Kudeithia hari arahota. Ashuka, God bless you. She's a good girl. A good girl. Dedo tunire rwimbo rumwe rwa andu acio waiga. Tarwa Wanja ni nyendete Wanja muno kana ni. Rwimbo rwake ungutuhutiria. Ndingiaga rwimbo rwa Wanja Asali. Ndirahurira mwendo wakwa thimu ino ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende ni gukorwo ni athikagiriria riria ngumwira undu na ni anumbuyagia nikio ndimwitikitie na ngamwihoka no ngikiona ta ndimuhingice ndukanduire cira ni gukorwo wendo ni utumumu nduri mundu mugi no ngikiona ta ndimuhingice ndukanduire cira ni gukorwo wendo ni utumumu nduri mundu mugi ndukana makionera maguthuire tuhu gitumi no mari gucaria acio metuaga ni maiganirire tene muthi umwe no mari gubatara acio metuaga ni maiganirire tene muthi umwe no mari gubatara. Ru ni rwa Washuka wa Musedo na ni ndimwendete muno na Joy wa Masaria ndikuriganirwo mundu rumeti mbeca na githuri kinene aya maturaga jimu moyaga cuma kono ngiari muhenjo heire musibi mweno gacoko kaigwa Kenya mpya ni ciake gacoko kaigwa Kenya mpya ni ciake korwo ndari kiroto korwo ugino ambie ni ndingia kuhikiire ndore na thina igethete gitonga modoro miore na indo mudura rorokona giki ni kia mudura rorokona giki ni kia. Wow.
Kuna song naweza taka uimbe kidogo. Inaimbangwa aje song ya Rawaja Asali. Hii barabara inagote ya Kai. Hiyo wimbo yenye anakuanga mavaso ya tuka ni green. Ni goro menyama. Wewe mother mtijika ni bona digenda roho. Wimbo inaimbangwa aje. Yenye anasemanga oh God, like, why am I forgetting this song in the way I love it? Kai. Tahutia hit. Kana ne hihi ni okao. Yes, good. Kana no kwegogoma. Ugari oranagie na maica matire season ege. Kaba kwetekera, wakoro ndungicenjia. Utigire nene ite utanahataniri ona teri. Yeah, I love that song so much, so much. Riu ri watura ni wandu rongere ka collab nao. Joy wa Macharia, Wacuka wa Mucedu na Wanja Asali. Haya, winaga ku? Nyina kirabu gitagwo Small Villa Drifters gikeno. Thaa mundu angikorwo agikwirorera na ni uthiaga events like no ende gukorwo na muini event ni yake maundu ta mau so gutwira kwiro ngithi kuina event ni cia muthemba uriku then mundu angienda gukinyira angigukinyira atia before kurite kiuria kiu kingi. Okay, gutikire event itangithi no igwete kanitha ngorire kanitha gutiri rwimbo itangiina thaa ici. Uguo event yo yothe no thie ingitirwo gutiri event itangithi na mundu angienda kunginyira no nyone Facebook jitawo ni James KE kana no uthie page ni ya ni James official oro udumwe na TikTok ni James KE na namba yako ĩ hau bio ini. Okay. Miuge namba yako ya thimu ni 0758 47 5364 0758 47 5364. Tathunere baru mero worship nibo. Gai tuhewe tereri ginya ihinda kure kinye rĩa gũtũrathima wero na gũtũheriri mwero tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũkĩa utamenya rukinya hau na guo ndirwendete. Hiyo ni worship nyendete muno bethe so far. Wow, nice. Tulikuwa na msichana hapa some back. She is doing an amazing job. May God continue enlarging her. Yeah, amen. Na hiyo mkanyitanagirira. You see like sasa mnafahamu na tutafutana na huyo, mnapeana backup, mkaheana psych. I'm so encouraged by the way. Tondo dirashira gindogarira karugendo kao. Niliona tu mtu amechangamka. I didn't know. How is online receiving you? Online iko sawa, especially TikTok. TikTok family wako sawa, wana support sana. Hata Facebook watu wako tu sawa, wananiambia utaenda fa. So nejoi hata igegerera rwimbo tha ICD gwiciria ni rukwaga views. Of course. Itaenda. Angi kindu kiega ni kienda hii. Mungu amekupa voice. So najua you will do an amazing. Hiyo wimbo tunaingoja sana. Thank you. However, ti andu othe mendaga mundu. Ona ni utu. Ugoru ni kila mundu ni fan waku. Yeah, na kuna wengine pia they are fans but in denial. So nirona mundu neki akaugo online. Okay, iyo nishazoea. Ni ukora nginya mundu ni aroka gukuruma live. Mundu ni okire ninge gukuruma nginya comment section. Yani cyberbullying ikuo na wita muini ure ukiriria no wagiriro gukorwo kimenya maundu ta mone makwa makitukirwo nini. But wewe ni dirashire hundu thaise tungikuina. I feel like you've gone through. Riu thaise reke ngwire ona ingiona Goliath ndingemwitigira. I have like already faced a lot na nimewin battles mingi sana. Yeah. No rikana handu rwaina ukaigua hapo nimeperform kana stage ra wana share na stage ukaigua wow. Tuna share stage na mwanake cionda kweretwo Prince Mike. I know the guy. Prince Mike twanaina nake fio ananaingia na muno ri arahurira gita. Ni njigua ngina yes ni muini uraina ni muini we stage. But sometimes ona ninyinaga ngiuma stage ni gwandu maranjira waina wega. Rege mundu ona ni athia stage nduri na mood. No we ni waina. No ndunaigua waina wega to uria winaga. Nyirwa samaina mundu agaku discourage live agakwira like ndungi. Ngiambia kuina hari mundu anjirire atiriri ndi ndariganiro. Kaire tu handu hawethe ngiri 5 wige kibando urathire kuina no urakwiria andu ni marenda kuinirwo. Oh God.
Akiwa disona kwa. Koguo nĩ ndĩrerwo kĩũndũ ta kĩu. Yeah. No kuma ona ngĩna cukuru andũ nĩmanjĩraga utaenda fau utakuwa artist. Of course tunasemanga you take the positive, negative unaachana nayo. Nitamenya ndimakaga nĩ mũndũ. I like your heart. Hata nikiwa live nyona irumi ugo istirabata. Sasa twende haina shida. We rumana tu gutiagaga. Yeah. And some will actually even use your story kutaka kukurudisha chini. Mbeda makoni wewe na nitoe 1 2 3 things. What do you think? By the way hata kuna hata si mimi nilikuwa nimepost. A friend of mine akepost video ya kwa account yake TikTok. And so ndoni mudo commented atiriri huyu dem alikuwa wa praise and worship. No, yeah. But let me tell you, there is nothing wrong na kuimba mugithi. Kuimba mugithi hau atikomeia makoragwo hau. Andu matige kugate andanga waina kanitha uraina mugithi na wagwa andu gwite bethe ngai atwendete muno inia mugithi. Ithuothe turi a ngai. Na ngai wira wa kujaji na wa ngai. So the moment what type hau ati muiretu inaga kanitha ithuothe twambitie kanitha kai tutambia Sunday school kai tutoka tukirite nginya twemenya no tuine riu wagimara ni uga choose path iyo kurumirira na aya mundu ndangiguforce wine gospel okay niko na vocals yes but muini wa gospel no ta muhujia araina kindu kirauma na thiini wake so dressiria ingitwa kuina gospel nitakuwa na fake itakuwa industry sio ministry Right. Ogo gona reke ni choose no tondramia one wira wako this is my career yeah wow Mungu akuelevate amen he mundu kuraga ni rathi koina ta gace ni gace ni kamugithi ndanetwo gaceni maita maingi muno ni njitagwo gaceni ni andu hata nikikuona the first time that is the person I related you with. Actually hari mundu wiriga ngoma stage akanjira ni uraririkana ukina Libon Thika asa ni ndaina Libon kana we tiwe gaceni ugo andu ni mahananagia na gaceni ona thauti yako mugadrina ta gaceni ugo na kundu kuingita he kirabu ndaina to Trotters it's a hotel manager wako ajita gaceni nginya umuthio anyona gaceni I can feel it me na mwiri tungituhananagio ni Karogazimo ko ni ukoi Karogazimo kosa December Karogazimo ndanywe soda ciake muno wow andu mageciri niwe ni Karogazimo he mundu uranywa soda ciaku guko Karo ndakimwira woro cio ngamwira Karo nywete soda ciaku December yo ni ngatho haya kwikwa ntukirikiria now tondu nuthite gathabari kau ri what is your greatest fear right now you do kucoca yukaigwa oh god riu ni thaicire ke ngwire ndatwikire hardcore ndimakaga uko weteire muturire ukiore uroka ndimakaga tondu ni ndanageria gikuo not once ikanikata riu nderire ngai atiriri ndwara kuria urakienda tondu ndageria meri na ndona njoya ri no warega ri ndukindware kuria urenda yani ciongo pangi na kwanga ready for everything but we come against your spirit ya suicide ili nitoka ni no ngwire ati ndare depressed nita ndare muguruki ni njigwa he kindu kiumire thiini wako you know you are a star na ngoma ndete guthoka kindu na feel like kuna hiyo kitu ilinitoka ilikuwa ndani yangu huwa na feel na kuanga na hiyo feeling okay what is your biggest dream okay nataka nikuwe star one day nataka ni support young artists lukumo mother jikugaga ya master ya master because you have everything it takes ni no ngene nginyita mundu guko na no ngene mundu agithoma kumana nani okay yeah wow ciugo ciaku cia mwisho no before tuhete ciugo of course no nginya tuhe nyimbo ta ithatu then tuhe ciugo ciaku tukiumaga uguo so yeah rurike murenda kuigwa mugithi kana ne worship kana ne wet mix ya ro mixaga kuria kire ya begina ro rosa mikei ndatuire tahana waerikana kuoyohia na iromo niguguthaitha thu ciakwa cianyona nie cikanjuria kayurokagira ndibaite ni atia ndingiriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Emmanuel wa Ngai nio ndirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega
na kamugithi gatingiriganira ma. Okay. Ndigire ndirikaraga uria ngwenda. Undu uria rakenia ngoro niguo ndikaga. Itekwenda kumenya ni atia andu maroiga. Kiria gikenagia nguku tikio gikenagia rwigi. Nduraga na maithori na ruo ngoro-ini ni maundu maria nyoneire muci uyu. No Ngai ni mwega ni ahete thayu na kahe umiriru ngahota gutura. Ona ndukwiragwo mwirihirio niwe muru. Muthenya wa mithenya ni no ngerihiria. Tatu kwirihiria ni ukona uria ukona. Kageragia gukaya nini mona ndiga kuigua. No ndukana kirihiria John tene kumuohera. Okay. John Terry uhoro wa John Terry twarikirie na Ngai na ngamutigera. Awesome. And you need to move on. Na nika move on. Nisha move on. Exactly. Ni ndiri haria ndatuire. Of course. Na nindaigire ndikarera ringi. Ndikarera ringi. Sitawai. Nice. Na maithori mara ndiririra ni gukena because of an achievement. Amen. Yeah. Amen. So one last time, your number, social media handles, then we conclude. Wona wathi Facebook nini mu James KE. Wona wathi okay, Facebook bado kwina page yakwa ni mu James Official. Othi hau o search ni mu James Official o follow. Usoke othi hare TikTok ni mu James KE oni follow. Okay, namba yakwa ya thimu hau bio ine no ni ngumiugo ringi ni 0758 47 53 64 0758 47 53 64. Wow, that has been Jahu TV. Tumekuwa na Nimo James. Umesikia msichana ako na sauti. So mundu ngikoro na event, maybe you can reach out to her. Atakuja perform kwa event yako. Adora magenda kumwita kurai akiwa ndetigira kuga irafu ndegwa tatu. Si tumenya ndego kuna aine mugithi turi Ngai ona ithe mutige gutiga ati turi na guo ithu turi na guo ngina kanitha-ini turi o ciana cia Ngai. Ndi papa itoko ni pastor hata kuga ndira promote. Even my dad is a pastor. Babangu pia ni pastor. Oh God, yeah. Nemenya Baba hapa sasa niko kwa show. I'm not promoting anything. So ogenda gwita Nimo, okay, a perform kirafu kirake hakuhi nawe kana wewe na kirafu no korokienda mundu ngiuka go perform. You can reach out to her. Na tugathi na brana kuririkania aini aria maraina ati guku gwito kwa Jahu TV ni tukore tugishutira ando video with an offer of just 5,000 bob. Wena girisha ku icio tu nitwako tuyigushutira rwimbo rwaku. And again Penan Digital ni makureheire services ingi nyingi atwa register na Penan Digital na magufundithagia guthondeka mbeca online, ni maragufundithia forex trading. Ni maracoka magakuhe health cover ya mwaka muhima igikukavira up to 250,000 annually. Ugacoka ukaheo platform ugithondekaga nayo mbeca o githomaga forex. Ungenda gukinyira Penan Digital na bao ya thimu ni 0707 037 795. Na wangikona rwimbo urenda gucutirwo thimu ya Jahu Galaxies ni 0704 774 774. My name is Nancy Blessings. Till next time, bye.